kuma kare meno ya Gatundu nginya kare meno ya Ngobeti, Manguo ya Limuru nginya Manguo ya Nyahururu, na haria hothe uramukira umemerekia wa Inooro TV. Ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithui hwaini wa umuthi tabarira-ini ya Kiririmbi. Njitagwo Waweru wa Nyambura. Ngika Kiririmbi ndiikiraga miwanu, no umuthi ni ndamikira ni tondu wa ndereti iria twinayo. Ndirenda nayo wikire miwanu yaku tururie mathabu ma register ya aikia a kura uria twiyandikithitie, uria register yo irigireire gukorwo ihana tukirikiriria mihango ya wandikithia, na muno makiria mathabu macio magaikara atia thutha wa githurano kia mwaka wa 2027. Gatagati-ini ka ndereti iyo uririkane twatigaria o nduku 10 tu turikie mutaratara wa wiyandikithia kwa wingi wa aikia a kura eru. Gwithirania ndereti ino ni muteti na nie ndimwita mu mathabu muteti wa ihinda iraya Moses Kuria. Karibu sana mheshimiwa. Na ni thengio ni gwitikira tuithiranie ithabu riri nawe. No muthe ndiri muteti. Umuthi wi mu mathabu. Mu mathabu. Kale Francis. Good. Na kodi na maoni. Ndina maoni. Perfect. Umuthi ndi analyst. Akorora mathabu. Bas. Na hau niho ndira twambiririe. Ni tukoretwo na mutaratara uyu wa kwandikithia aikia a kura eru. Thiko twendire u. Mutaratara ucio uthiete atia twambiririe na guku gwitu mbere ya turorete uria hana bururi mugima. Na twa mothe ndira kwaria muno twikaranga ni gukuria twikire mathabu getha nginya mwirori ona keke atia onere, but overall maundu ma mathabu makura ni maundu numire miaka mingi na ndukariganirwo ni ndari kuria Marlborough House kwa Matifa, secretariat yake ndikimona kia university kia miaka 21 ndari wa Kibaki, headquarter ya Kibaki ya 97 headquarter ya Kibaki ya 02 07 ile twarwa bandari ku headquarter ya Kibaki ya kumwikira campaign 13 na 17 ndia kile headquarter ya Uhuru na 22 ndia kile ya president wetu nake President Ruto. Kwa hiyo maana maundu manyerete gwika from time to time na nigurika nginya 2017 tuna karaja wa Kivision ni twarugamire voter registration thini wa Mount Kenya region tukigira kundu guothe ndirika kama chama twari kundu gwitagwo Kianjege West tuna Kivision ona ngimuria ni oe koguo igirikite ni mahinda mau tumite na haturi actually Mount Kenya region tutira do very well, we're not doing well tu thirikuota ya harata uko turi koguo arora he formula tuhuthirite IBC no yahuthirire na mathabu makwa no yahuthirite tukarora relative to your population ri wagone kurija ndo igana gukinya thaa ici ri uritite igana ni igana nigetha tuhiti target IBC ina target igiri ina target ya mwaka uyu ni wikarikia Tuesday ya wiki ringi ya mweri 28 na ina target ya next year. Itagwo electronic mass. Yeah. Ino mass. We are mwaka target ina 2.5 million voters. Na next year 3.8 million. What is 2.5 ri itu register kesi rakinya. Hali 2.5 ri so far marriage is 1.37. No hali 1.37 ri. No utana imeria mbere yake. Ni kaunti iriku kaunti yake Abu ngona ndo igana by now kaunti ya Marsabit ya Nadia Githumuna ya kuria kungi ito no mukomu na 1.3 no urashagira na ngwiria twathaitha kara wanyina kara atuonie na mono uyu ungi ningota gukuonia by fact ito tauna tweheria my emotion ati Mount Kenya tutire do very well atola number 2 counties ya ayagi they are doing very well. They are doing very well. Na ni darora kuma haria ndiri I am not surprised. Yes. To darikuo 17 na darikuo 13 na darikuo 07 kwa dikiria ndo. No rikana twakona andu meta uginya Mount Kenya Foundation. Tuna muthuri ta Peter Muga. To na ki initiative kinene muno. Andu matirutaga muci. Andu maroraga objectives yao makaimiria andu. Riu darora ngona andu itu hena kuhorereka. Na twathi na mbere uguo advantage itu ya tuitaga itu ni gutuma tu overtake oniki ni makabira maya mangi ni wigirereki wao
kwira andu moimire makeyandikithie. You see andu nio meyoi. Ru andu nio meyoi. Ru hiria tweka maundu mau na Karanja wa Kibicori. Na kana Mount Kenya Foundation na mundu ta Dr. Karauri na andu aria mutware ku mwana ucio ri. Twigai mundu agucagia muregeti na kwao. Koguo nĩ njuge atongoria arĩa mekuo arĩa mathuurĩtwo magĩrĩirwo gwĩka atĩa kana arĩa makĩrĩ na maũndũ maya kana mena interest. Mũico ũhoro igũrũ rĩa ngari ti rĩgaikia kura. Kũrũgama igũrũ rĩa ngari ti gũgaikia kura. Kura cigaikirio kĩ? Harĩa no ti mũtinde mũkĩgamba mũgĩka ũguo no aikorwo ndaika arĩa angĩ me ground mena kĩ initiative gĩa kwao. Niĩ njũĩ initiative ici ithathatũ andũ meharĩirie. Good. Marandĩkithia andũ kĩ na kwao na ndũgũta kũhagĩra mũtu ũteng'ũre mũcere wahagĩra mũtu ũgũteng'ũra kĩ wahagĩra mũtu ũgũteng'ũra ngima. Yes. Rĩu tũkĩaga kũruta wĩra tũcire tũkagetha kĩndũ rĩ and you see figure iria ngũkuonia ũmũthĩ rĩ nĩ cirakuonia wega atĩ kĩrĩa tũrateng'ũra nĩ mũcere ti ngima. Good. Figures cia gwitũ rĩ nĩcio cirĩera-inĩ kahinda-inĩ gaka tuthie nacio kaunti ya Kiambu ri in fact gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gitũ nĩyo yandĩkithĩtie na njĩra nene mũno 72,000 though IEBC rĩgĩ 72,055 iyo nĩyo target ya Kiambu. Target ya Kiambu nĩ 150,000. 150,000. Yes. Kataba tuwe target iyo ya Kiambu marejistete aigana na nĩ kũrejista aigana by now tiga kũra makĩrĩkia thaa ici rĩ nĩ 72,055 na tũtigarĩtie kiumia kĩmwe tu. Target yarĩ 150 ũguo nĩ kuga tũtikinyĩte ona nuthu. Tũtikinyĩte ona nuthu na tũgũkorwo twĩkĩ 75 thaa ici twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ mbere mũno 75%. 75 tũnĩ thiri kuota twagĩrĩirwo gũkorwo twandĩkithĩtie andũ 100,000 thaa ici 100,000 tũnĩ thiri kuota koguo ona hau tũrĩ tũrĩ bado twĩ thĩ mũno tũrĩ bado res ituguo koguo nĩ wakiona maũndũ ũrĩa makĩhana njĩra ĩngĩ kaunti ya Kiambu ĩ thĩ mũno tũthiĩ kaunti ya Murang'a. Murang'a ĩna kĩ? Murang'a nĩyo ĩ thĩ ndoreka Murang'a ĩ thĩ mũno Murang'a ĩ thĩ Murang'a twambe tũthiĩ citũ ituguo coke tũthiĩ cia andũ arĩa angĩ. Haya Meru rĩ kaigũtwara na mũtaratara ndwara na mũtaratara mũnene. Meru rĩ by now marejistete arĩa marĩ rĩ magĩrĩirwo gũkorwo mena kĩrĩa mena ngiri 65 na mena ngiri 41 koguo maachivĩte 64%. Andũ magwĩtwo Tharaka Nithi magĩrĩirwo gũkorwo by now mena ngiri 19 na mena ngiri 16 koguo acio mena 83%. No acio nĩ mathiĩte mũno membere acio nĩo percentage wise ya performance nĩo membere mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Na rĩu nĩ fire si fire. Haya Embu rĩ by now magĩrĩirwo gũkorwo mena ngiri 28 na mena ngiri kĩ 14 acio me 49%. Embu is doing terrible ũru mũno he andũ angĩ me haha maratũgiria maithori. Rĩu nĩ ndĩrenda gũtara rĩrĩ mũtiakĩiguire mwakĩgĩa na thoni cousins ngũhe nginya cia cousins ĩtiguo Kitui rĩ Kitui ti cousins cianyu tio mũrakĩhoka magĩrĩirwo gũkorwo mena ngiri 37 na mena ngiri magĩrĩirwo gũkorwo mena 45,000 na mena ngiri 37 koguo mena 82%. Ta no tine twamba kuongerera twakinya maite rĩu tiga Tharaka Nithi 82%. No rĩu 82% na Murang'a na Embu 49 na Meru 64 no aje kuona tofauti ndaje kuona tũkarĩrĩria thaa ici. Machakos rĩ athoni anyu athoni wa 58,000 nĩo magĩrĩirwo gũkorwo mena cio na mena 47%. Acio nao mena 60%. No 81 of as of now 81 of what you should achieve by harĩa tũrĩ ha wiki 3 nona ikamba rĩ 82 ikamba nĩ rĩrĩa yandĩkithĩtio gũtũkĩra 82 na 81 nĩ tũthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Makueni agĩrĩirwo gũkorwo registered na ngiri 40 mandĩkithĩtie 25 ĩyo nĩ 63%. Twĩ hamwe tũthiĩ na mbere tũthiĩ Nyandarua gwitũ magĩrĩirwo gũkorwo mena cigana ngiri 30 mandĩkithĩtie ngiri 11 acio matikĩrĩ na kĩ 37%. Haya mwathani tuonekanire Nyeri rĩ Rware rĩ magĩrĩirwo mena ngiri 40 mena 29 acio matikĩrĩ na 71% ya target as of now. Tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga nao magĩrĩirwo gũkorwo mena kĩ 31 na mena 22 koguo mena 53%. Tũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Murang'a
Muranga mena magå nä korwo mena 52 mena 30,000 Ndigi Magoro 40 horo eh mena ngiri 30 ehe koguo mena kä 57% 57 Muranga Muranga kå kwa irå gwa Kang'ata yes Kiambu gwitå må ciä ehe magå må korwo mena 108 uria tukugite mena 72 72 koguo mena 66% wanyita yes tå thiä kå ndå gå gwä two Laikipia Laikipia rä magå korwo mena 22 yes by now mena 15 yes koguo mena 67% wanyita ndanyita kå ndå gå gwä two Githii cousins age ä no cousin yanyu ndä akä må tarä ra cousin nä kå ndä mwendete cousin ici yanyu cia Githii rä magä rå korwo mena kä mena 22,000 mena meyandikithite tha ici 22 kokora thomere kwena Githii ndona 54,000 54,000 ndirarora ya ABC na nä ndä hau nä 54 twä hamwe tumanä two hatirä andå tumanätwo mena 37 ä tuguo yes acio mena 51% yes cousin cianyu nä må rorete igå rå thank you mwathani Nyamira no cousin ingä cianyu ndaiguire nä cousin cianyu nao magä nä korwo mena kä mena 36 na mena 27 yes acio matikä na 45% yes overall icio inyuä na cousin cianyu cia ikamba na Githii rä kaunti cianyu 14 iria må ngä tara rä mwativä 66% yes wanyita so harä arä 1.3 rä må karegister andå 400 makä maikå na ithatå arä a må ngä gä ta inyuä na cousin cianyu na thoni yanyu na arä a makumä te Nairobi nä gå tå kä ragwo kå rä a gä cagi-inä haya tå thame uguo nä kuga atä rä rä mwena wa må ngethanä muciä na cousins waiga twä na kauntä 10 tondå hau no it's part of mathabu nä kauntä 14 citå na cia cousins iria må taragucanä ria iria ci må huko thaici iria tå rakå raga nacio ndå raga maå ndå maya he kä ndå twä taga cia gå kå ra nä kauntä 14 cianyu kauntä cigana 14 tå thiä kå rä a tå ä kaga atä tå therebaga hanini tå gathiriba nä gå thiriba må tondo-inä he arä a tå giginyanaga tå thiä wa gå giginyana wa mbere tå tanathi gwa kå giginyana wa werå rä kwa twambe tå guithania atä gwa kå giginyana nä gwa kå giginyana tå tanamba kå rora näguo ä twambe tå guithanie hau nä getha ngorwo wä na kä å ria å njå rie gwa kå giginyana rä ngå tarä re kauntä icio Mombatha nä gwa kå giginyana ndå kä gwä ta gwitå Kwale ndå kä gwä ta gwitå Kilifi ndå kä gwä ta gwitå niguo Tana River ndå kä gwä ta gwitå Lamu ndå kä gwä ta gwitå na gå tå ka andå aitå me kå rä a mpaketoni kå ndå gwä two Taita Taveta ndå kä gwä ta gwitå no cousins nä akoragwo na uge må nene må no Taita Taveta cousin gå kå ngä kå rä na uge gä tåmbe tuge ranjirä no tå thiä specific tå ngä enda na tå gå thiä no tambe tuge atä rä ranjirä rä kå u nä kwau no tuone kä ndå no nä tå kå giginyana nä tuo ona guo gå gå tå iga no gwitå rä no me ona andå arä angä onao marä ona kamweke koguo tå rathiä ona balance wanyita maguta ya manini karacie kanini kabå rä ki kanini näguo åguo tå balance maå ndå onao tiga kuga atä makä hetwo moko na gå kå na itå tigatä å guo å ragweta Taita Taveta no tå riga ranji nä kå u nä kwau nä kwarä a kana nä gwitå nä kwarä ä ti kwarä a Garissa nä kwarä a Garissa etuguo Wajir nä kwarä a Mandera nä kwarä a Marsabit nä kwarä a Isiolo nä kwarä a Turkana nä kwarä a West Pokot nä kwarä a Thaburu nä kwarä a Uasin Gishu nä kwarä a Elgeyo Marakwet nä kwarä a Nandi nä kwarä a Baringo nä kwarä a Narok nä kwarä a Kericho nä kwarä a Bomet nä kwarä a Busia urialize kaunti ya ndaiga nä kwarä a itarä na kä å ria no Busia tondå Busia mabotaga na andå aya mariganä nao na gwä to Jaruo koguo tuge nä kwarä a Siaya akä na kä å ria na Githumo na Homa Bay naka kä rä kwanyu Migori nä må goiri Migori ti må goiri icio ndagä kwä ra rä nä kaunti mä rongo ä rä na ithathatå naiguä tie tå ranjia na cigana 14 nao mena ciao karå ndå kau gatwendi kä tå rore å rä a kå rä cikä tie koguo tå tårania kä å ria Mombatha rä magä rä ro by now gå korwo mena ngiri 54 mena ngiri 32 acio mena 59 60 mete å guo andå magwä two Kware
Magi no korwo mena ngiri 27 mena ngiri 18 maka-achieve 67%, 2/3 majority. Andũ magwĩtwo Kilifi gũgĩkinya hau tũkinyĩte magi gũkorwo mena kura ngiri 49 mena ngiri 40 mena 81%. Maigua maigũrũ. Haya Tana River tũgĩkinya hau tũkinyĩte magi gũkorwo mena ngiri 11 kũringana na mathabu mena ngiri 13. Koguo mena 101%. Nĩ macutĩte maka-overshoot na tũthiĩ tũrarĩkia bado. Tũthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Garissa. Tuma kũ? Tuma Taita Taveta kũ? Tũrĩkĩanie na cia gĩcũa-inĩ. Taita Taveta nĩyo ya mũico. Sorry. Lamu magĩrĩirwo nĩ korwo mena ngiri 3,900 mena ngiri 3,700 koguo acio mena 98%. Wanyita? Hena andũ angĩ mehaha maretwo Taita Taveta arĩa kũrĩa kuga mũkĩrĩ na uge magĩrĩirwo gũkorwo mena ngiri 15,400 mena ngiri 15,700 na koguo acio mena nĩ ma-overshootĩte onao. Nĩ macutĩte. Tume kũu ũguo tũthiĩ Garissa. Garissa gũgĩkinya hau ũguo magĩkorwo mena ngiri 17 mena ngiri 16 mena 98%. Twaiguithania. Wajir magĩrĩirwo nĩ gũkorwo by now mena ngiri 17 mena ngiri 13 koguo mena 78%. Kũrĩa matarandugerwo nĩ Mandera kũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mena kura Mandera IEBC marauga 18,000. Mandera marauga 80,000. No thaa ici meyandĩkithĩtie 11,000. 11,000 ituguo acio mena nake 62% gũgĩkinya hau ũguo. Na kwĩna andũ angĩ mehaha maretwo Marsabit magĩrĩirwo mena cigana ta njĩra 14,000 na mena kĩ? Mena 14,000. Magakĩra mena 104.15% makĩrĩte. Nĩguo nĩ gũkĩra marakĩra tondũ mamenyete maratigagwo thutha. Tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Isiolo. Isiolo ngiri mũgwanja na arĩa meyandĩkithĩte nĩ 7,300 ũguo mena 97%. Yes. Rĩu hena andũ angĩ makuĩire mbũri ta tha Turukana rĩ magĩrĩirwo gũkorwo makwandĩkithĩtie ũigana wa Nyambura. Turukana magĩrĩirwo gũkorwo mandĩkithĩtie andũ ngiri 20 mena kĩ? Ngiri 39 mena kĩ? 192%. 192 me hakuhĩ double. Reke tũrĩkie na 48. Reke tũrĩkie ngũrie ciũria irakuruhania Turukana, Kilifi na Kakamega. Hatirĩ thĩna. West Pokot magĩrĩirwo gũkorwo meyandĩkithĩtie andũ ngiri 18 thaa ici nĩ andũ ngiri 23 124%. Maigũrũ. Tũtigĩre hamwe. Thamburu rĩ magĩrĩirwo gũkorwo meyandĩkithĩtie andũ ngiri 8 no meyandĩkithĩtie andũ ngiri 13 155%. Of target as of now. Of target. Uasin Gishu magĩrĩirwo gũkorwo meyandĩkithĩtie andũ ngiri 42 meyandĩkithĩtie andũ ngiri 30 71%. Yes. Elgeyo Marakwet magĩrĩirwo gũkorwo meyandĩkithĩtie andũ ngiri 18 meyandĩkithĩtie andũ ngiri 15 85%. Nandi magĩrĩirwo gũkorwo meyandĩkithĩtie andũ ngiri 34 meyandĩkithĩtie ngiri 29 85%. Baringo magĩrĩirwo gũkorwo meyandĩkithĩtie 23,000 meyandĩkithĩtie 21,000 90%. Narok magĩrĩirwo gũkorwo me 33,000 me 28 ĩyo nĩ 83%. Kericho magĩrĩirwo gũkorwo me 48 me 36 81%. Bomet magĩrĩirwo gũkorwo me 31 me 24 77%. Busia magĩrĩirwo gũkorwo meyandĩkithĩtie andũ ngiri 35 meyandĩkithĩtie andũ ngiri 22 63%. Siaya rĩ nĩyo angatũma tũkuhanĩrĩirie nao kaunti ici cia kũrĩa cousins iria-inĩ tondũ Siaya rĩ magĩrĩirwo gũkorwo meyandĩkithĩtie andũ ngiri 45 nĩ andũ ngiri 24 54%. Kisumu magĩrĩirwo gũkorwo meyandĩkithĩtie 51% no me 26% 51%. Homa Bay magĩrĩirwo gũkorwo me 23 me 46% me 46,000 me 23 51%. Nayo Migori magĩrĩirwo gũkorwo meyandĩkithĩtie 39,000 me 25,000 ĩyo nĩ 65%. Mũgoiri na acio wauga nĩ county 26. Koguo rĩ na twambe tũrikie ithabu ũrĩa twarĩrĩkia kũrĩa ũguo cia gũkũ cia gũkũra nĩ mirioni 8. Tiga ũhoro wa mirioni. Tutige gũturanĩria ciothe. Okay. Tambe tũrore target overall. Yes. Kũrĩa tumana kĩ 70 gwitũ tumana 66. Gwitũ 66%. Yeah, nao nĩ kĩ? Ĩno average yao rĩ nĩ 78%. Twĩ hamwe.
So no new registration. Reke twambe tuke kwiriri mwesh. Niki kiratuma kundu kumwe andu ma overshoot kwina 112,000, 101%, 104%. Andu mari thuthari. No ginya thina ni ndi muru economics. Andu mari thuthari ti akigu. Ona mwatura mumeraga 1 2 3. Riu na mamenya inyu ne nyu agwika atia akuharurukia. Koguo mena jitihada. Mena effort kuria kwao ta kwa Sumari. Ni eno kwa Sumari no akiona figures ndaka akiri ndaiga wa. Ni ABC. Itu ABC yiga. Itu urathomera kwa ABC na nika guthomera. Na urathomera cia economics. Tuka compare. Ni cirikira ka ciraingirana. Ni ciraingirana. Itu ruatire maundu mai mai emotion. Ha ni science. No radite hana. Ucio no ndomwe. Undu ungi no na ikambari iguru. Anaona kana jini siguru. Hau kama mtu athi kwa jaru kwa gwathi. Na kutoka Mount Kenya kwa gwathi. Ni wona ai? Ni ndirona. Na ndoria tondu nike nguye tondu na meciria makwa. Niki kiratuma tondu matiri na barathi. Okay. Ni hau niho meciria makwa mo. Tondu matiri na barathi. Jaru na kashina barathi ke haro. Tiri na barathi. Mount Kenya na kaina barathi ke haro. Tiri na barathi. Ai komu na barathi ke haro aru makumira gwika atia. Kuna ratoto matoraga ngari. Dereva. Ikanga. No ngita okamagira. Jaru na gikune kamagira. Mayuria ngari no gwikete ikure. Na ndacoke kweka ni choke. Northeastern na matire na barathi ri ona ho maki overshootite. Riu acio no mia ni andu a thirikari. Pastoralist ni kindu kimwe. Pastoralist andu amariagia mifugo. Gutiri mukare jini pastoralist na acio. Na wame ntura ke macoko thete muthenya uge koguo ni maraiga maratura gwito no muthanga mugituona kwina effort maraigua maiga ai andu ato tukia gwika koguo ni magutunina na magutungea aya twi hamwe tuthii na mbere mbere ya tuthite na mbere ri turikanie na county ici county ya Turkana ri county ya Kilifi na county ya Kakamega tuzikinyite Kakamega okay ndikagwete Kakamega Turkana na Kilifi ri ni gukoretwo na ciuria nyingi cia ithabu riu na andu ni mekireire nganja mathabu ma county icio cieri riu na wekira nganja ri na ni maingira register ri ureka atia nganja cia kucira guteithia naki nganja cigwika atia no ire wa werwa nya uikagiria kura constituency riku jikagiria guku no St George St George nigetha ngaikia riu wa werwa nya buraigira St George ri ni ukamuri okire atia tajira we ni ukamuri uri okire no wajari na kibandi naka hari kithite mundu tai na kibandi acha ena nya muri itagwa atia biometric mundu ni ahitoka kibandi ni ahitoka biometric amuri yake tiga mwikuria kiria ri mungetho kuria mukenywa njohi no tatu mundu tou niko tugutuona no ni meyandikithirie yes tuhamwe ni meyandikithie ni maigira kibandi ni maigira birth certificate ni maigira BVR yes mwizo uhoro ri hatire iguru ria ngari ni mathabu mararia riria mweka campaign ya kuria andu itumeyandikithie muheci ri mwahuthagira mitaratara iko ya gutigirira atiriri na kuria mutaranyitwo mbaru ri gutina kunganio wara andu matagire gukorwo register ini matiraingira nigetha mukahota ku balance register ndio twa dereva ru twa kamagira twa na power ya weko huo to twaliki twali dereva tuna kivisho opo twa kamagira twa na power ya weka atia ya kuria chitu chorori omo dina opinion my friend omo dina mathafu ni mathafu no muthenya wakwa wa mathafu ni umuthi ni kwenda ngiko mekete literature ni ndekete mathafu koguo ri muthenya wakwa waki wa mathafu literature ni uri andu ari taya tuthie hau hangi twarikia tuthie kaunti ici mugwanja no we na guoya ati he kundu ja wa Mount Kenya he andu mangiandikithio kwa wingi gutekurumirira mitaratara ya of course ni na guoya ucio no riu ri arothe maragucia na kwao we muona wega wanyu muthi mungetho mutinde mukiuga 1 2 3 na gutiri uru murega kuria kwanyu ri tukika ate my friend na waigaga no feelings dina feelings ona ithu tutigakorwo na ona nyimuti akona feelings kwa jari turoka hau cio ciko munina no wega tuthia hau hangi tuthia hau hangi tuthia haka utiria mugwanja riu icio reta swing battleground no cithie mwena uyu kana mwena uyu to varying degrees yes and as usual
tuthie as usual tuthie kiria tuthie kundu gwitwo kwamba kuiguithania ka niguo kuri ka ni cia battleground kahingure document yo nawe nguhicio kamwe ona no rakimonia riu haha battleground ri ngorora mathabu ma ABC no battlegrounds riu haha ni Kurianomics tobe tukuithania Kurianomics tuthie kwa ABC Trans Nzoia ri ni bara ni gitumiro niguo kweli masiku niguo Naikuru taguo Naikuru we Naikuru ni kirima Karajini 25% ya Naikuru makabira mangi ni 15 githii na baru ya nakiria so Naikuru ni muci wakwa ni kundugire okay wanyita Susan Kihika ko ndathuriro ni Karajini rigi nyanju no ngiri gavana na kawaida rega kaunti ya Mount Kenya na migira battleground acha no Naikuru okay so wakuhana twina kure South tuna kure South North tuna Rongai tuna kure gwitagwo Waseges kure mwana wa Subukia ituguo kuma Kaptembwa mwana uyu ungi irio ya Afriria niko tutoi katulagira wai tuire florio so tuga Trans Nzoia ni bara Naikuru no ikora i bara ta Trans Nzoia ungejuria ri ni anda me 50-50 eto kuna maundu mangi kuna tawe na andu na kukuna Karajina ki ona ndama 50-50 Naikuru tiku ati turu ni battleground kuga ati irafifa mwena uria ungi no iko irafifa mwena witu but titanyiri kana Kiambu kana Murang'a kana Kirinyaga no ndi mundu fair ni diga toko ni 60-40 ona niko 75-25 or whatever no ti ati tigana kwa igana ndura rira mathabu maya Raila aturaga Raila atarahe ni Gikuyu Raila aturaga oyaga kura ciakwa turiri ko mathabu-ini ngirigana ria twendi ciruraga ta kironda kuria kwa na kwa na tundu igika turiguria rite ihana andu na ikura marathikiriria ri andu na ikura marathikiriria ni moyo ugundari no roa good na nĩ njũĩ nĩ matũthikagĩrĩria no matwĩre kana Naikuru nĩ battleground kĩhara otugi mumwĩre agĩkanda ahenania mũthee kĩhara mũrata wakwa haya kaunti ĩyo ĩngĩ nĩ Kajiado ndamĩtua ya bara Kajiado nĩ ya bara ĩtondũ Kajiado nĩ ya bara hau hatirĩ na kĩũria Kakamega nĩ bara and I'm being very generous to our people ũgĩtũhe ukiuga Kakamega nĩ bara I'm being very generous tũtũraimire Marava ana by the way ni tauti ongerora Trans Nzoia na Kakamega kiratuma njuge ni generous muno ri ni mundu mutana ri tau ongerora mwana wa aya tukiri nao kazi ni ri Trans Nzoia mundu uria munene muno thini wa kazi kuma Trans Nzoia no mundu uria most senior ni Eugene yes Kakamega ni Malala rigete ko mwana kwa uri ndimona ona ni atwikire cousin eta okemani hajeroge matura ko gwitu tawo urikete kuna mara kwa ori urikete kuna Eugene yore kuma sponsor madhi homecoming makinuke no riria mararerega kuria kwa ori ni acokire na giti kiriko ndio kwa kisa hizi ni acokire na giti ndio from the beginning arafu ugithia atia ndagigicoka nguo muthenya no the fact that tau ni gwitu kia mburi marara thite gwitu kia mbu kungira Eugene thite Murang'a ugira ndindi nyono atauga mararetagwo atia Kamau matagiinuka turamaimite reka wagacago ni kuri kwendo na kuhuthirwo ki kuhuthirwo uru ene tuthie Trans Nzoia na Naikuru tutira mahoni omu Kajiado Kakamega Vihiga another generosity ndametua battleground no ndo mwanake murata wakwa urahuritwo ndathire kumona thibitari witagwo Soti ndirwa mwanake ucio tu otherwise ndingiamikira kugwa kwa battleground no ndirio mundu mutana Bungoma yahete William Ruto kura iria ciatumiria hotane amwire 290,000 votes no bado ndaiga ni battleground tugukirwo na gutawe na andu turamenya I am being very generous ti mutana muno Nairobi no yakina kiuria hiyo ti battleground Nairobi ena kiuria
Nairobi Nĩ battleground. Nairobi nĩ battleground kweli munene. Nĩ tũrĩ twacinda gavana Nairobi. Tutire twacinda no rĩu thaa ici warora forces iria cio kabira iria ciothe cidictator goteti wa Nairobi cikire mwena omwe. Kagũria atĩrĩrĩ. Gĩkũyũ, Ikamba, Gĩthii. Kagũria atĩrĩrĩ. Aigua waiga Kakamega nĩ battleground ĩrĩ. Na 35% ya Nairobi nĩ Baruya rĩ. Nairobi kwa gũtuĩka battleground nĩkĩ? Aigua waiga Jaruo ci mwena ũrĩa ũngĩ rĩ. Na Jaruo nĩ kĩndũ 20% ya Nairobi rĩ. Kana 15% rĩ. Nairobi kwa gũtuĩka Nairobi nĩ heartbeat ya Kenya. Kenya ĩkoragwo ĩgayũkanĩte kĩ? Gatagatĩ. Koguo Kenya ndĩgũhota kũgatũkana gatagatĩ, Nairobi yagũgatũkana gatagatĩ. Nairobi nĩ free for all. It's a free for all. Kĩrĩa gĩkĩte rĩ nĩ ũkuona kana twathianga na mbere nĩ ũkuona ka influence ka Gen Z. Kũrĩa kwa rĩu ndĩ na influence ya Gen Z. The only county ndaiga no hote kũhutia Gen Z ũguo no Nairobi peke yake. Na ndirarega cousin meki me igũrũ. No nĩ kuo aya angĩ me thĩ mũno. Kũringana na Nairobi ĩthiaga na nĩ ũyũ ũguo. Rĩu nĩ haha kwapa. Kakamega andũ a tutam magakorwo me igũrũ. Hanini ti muno tondũ andũ a Ntam marĩ na kamweke marara na Eugene magĩtĩkĩra homecoming yakwa kama uma tuke ya kwao kana na uningĩtwo kana Ikuru kaigua Tutam nao meki kũu kaunti ici mũgwanja nĩ kaunti ona America gĩthurano kĩamua nĩ kaunti kenda nĩ ciũĩ Ohio, Florida, Pennsylvania nĩwanyita koguo icio tiko ci red kana ci blue rĩu guys ici mũgwanja cio ndĩratara tuga nĩ Trans Nzoia, Nakuru, Kajiado, Kakamega, Vihiga, Busia, Bungoma na Nairobi. Ituguo no rĩu mũtiti no wĩkuo rĩ au narĩ ũkathĩna rĩ ketwambe tũthiĩ tuone andũ ũrĩa ma-activate harĩ voter registration ici battleground haya ta njĩra kĩrĩa ya mbere nĩ ĩrĩkũ hau twambĩrĩrie na Trans Nzoia. Trans Nzoia rĩ aca ndĩka blue ndageta blue states icio cia bara ndagĩka ĩmwe ũkoragwo ũguo. Trans Nzoia rĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mena ngiri 45 na mena kĩ no magĩrĩirwo gũkorwo mena ngiri 33 nginya gũtũ kinyĩte twĩ hamwe maka achieve 25 mena 74%. Naigua kũrĩ andũ marĩ na magiku ma kwĩregister na Ikuru witũ rĩ naigua no witũ atũkiuga ũguo na Ikuru witũ agĩrĩirwo nĩ kwĩregister andũ igana by now ndĩna arĩa meyandĩkithĩtie magĩrĩirwo gũkorwo me 89 makeyandĩkithia 57 na Ikuru witũ naigua nĩ yamba ya gũiya mũbira already tũgũthiĩte wega rĩ yoka 63 he kaũndũ karakuonia hau nĩ kahe kaũndũ kara Makanga na Kamagira na Ikuru nĩ atuĩka Kamagira nĩ atuĩka Kamagira good twathiĩ Kajiado rĩ target gũkinyĩria rĩu yagĩrĩirwo kuo 39,000 no thaa ici 33,000 ũguo nĩ kuga nĩ 84% igũrũ kandĩ igũrũ wanyita tũthiĩ na mbere twathiĩ Kakamega rĩ target gũkinyĩria rĩu nĩ 71,000 thaa ici 61,000 86% me igũrũ Vihiga rĩ target gũkinyĩria rĩu nĩ 26,000 thaa ici 15,000 59%. Bungoma rĩ target thaa ici nĩ 54,000 43,000 79%. Me igũrũ Nairobi target gũkinyĩria rĩu yagĩrĩirwo gũkorwo 204,000 no 150,000 73%. Rĩu twambagia hau ha 73 rĩu unaona Nairobi is not doing badly given nĩ kaunti nene rĩu ĩyo nĩyo Gen Z rĩu mũndũ ekũria impact ya Gen Z harĩ gĩthurano rĩ nĩ Nairobi na nĩ icio nĩcio kura icio marĩkithĩtie kura ngiri kĩ oiga nĩ 150 150 na ngwĩciria makũrĩkio hau magana merĩ ũguo rĩu nĩyo impact ya Gen Z no ũhoro ndũkĩrĩ hau nĩ wamba kuona kwa Baruya battleground cia Baruya decision yao igũrũ kuma Trans Nzoia Kakamega na battleground iria ciratũbĩba cia kũrĩa Nakuru mathabu mao mekĩ methi meaning hena kaũndũ karatuonia hau ũguo andũ arĩa matika siasa for granted nĩ amwe na wa gwitũ especially matarĩ na candidate meka magĩra wanyita arĩa angĩ ngwĩciria nĩ marũmĩte mũcumarĩ ndiũ ũrĩa marenda gwĩka na ti nĩ ndĩraiga ũguo wa Kamau Marara na kwa nani Kimani ũrĩa Eugene he kaũndũ no ngorwo he mũndũ acio nĩ makũmũteithia rĩ ambe amaikate macoke kwao no nĩ kũmarĩhĩra homecoming ũguo nĩ marakũmũteithia na one term yanyu tondũ wa rĩrĩ figa cirakĩonania
na rĩu nĩ ũraruta wĩra ũcio kũu kwao amwana ũcio wa cousin acio nĩ ũraruta no mũthĩ nĩ nawoni mũthĩ nĩ mathabu mareka atĩa mararia mũthenya wa andũ literature nĩ ũrĩoka gwitũ tũga nĩ 66%. Kũrĩa nĩ 78%. Battleground 74%. Ithuĩ tũngĩka atĩa twambatĩrie ithabu rĩrĩ na thikũ ici 10 ci mbere witũ? Wĩra nĩ mwene. Andũ maige wĩra nĩ wao. Andũ maige wĩra nĩ wao. Wĩra no mwene. Wĩra siasa ndĩrutagwo ta waru wa maitĩka. Atĩ ũrĩa marĩitĩka na kũu ũguo. Wĩra nĩ kũbanga ũbangagwo. This is a result ya waru wa maitĩka. No anyita? Harĩ rĩu no anyita arĩa maima na 440. Maima na kĩ arĩa ngũkwĩrĩte. Maima na 4 arĩa ici 1.3 rĩ twĩna kĩ? Andũ mwena wa na gwitũ na makazi nĩ maitũ arĩa new voters. Twĩna kĩ ndĩkĩ ona nĩndĩkĩte wa mwena ũcio. Twĩna kĩ? Mwena ũyũ witũ rĩ twĩna arĩa twĩyandĩkithĩtie gũkinyĩria rĩu rĩ. 570. Nĩ 570. Na gwitũ ai gwitũ nĩ 430. 430 na wada kũrĩa clear 570. No iko na matũigĩra kaga na igũrũ. Mena kaga na igũrũ. Na battleground yoka kĩ? Na battleground rĩ icio cina 386. Tukiugaga gũtĩ mũndũ na advantage. Ũkaruzi kũrĩa garuzi gũkũ. Nĩtiguo wawerwa nyambura twĩ rũmwe sofa. Twĩ rũmwe. Koguo rĩ tũgĩte battleground nĩ draw. Yes. Twanyita kũrĩa gwĩkwao na gwĩ gwitũ rĩ mera kaga na igũrũ. On the account ati mena account nyingĩ. Na ũrĩa mararĩrĩ gwĩka no kũrutagĩra marĩ na hinya tondũ wĩra wao nĩ mũingĩ gũkĩra witũ. Tondũ gwitũ nĩ kaharo kanini nĩ ta ũrĩa ngũkũ ĩthiaga kĩara ĩkamũramũra handũ hanini ĩkahũna. No kwĩ ngũkũ ĩngĩ ĩthiaga no nginya ĩthiĩ na kuoguo nyakwa neighbor ithiũrũke na kũu nĩgetha ĩkahũna. Rĩu wĩra wao nĩ mũritũ. Ĩyo no advantage tũkoragwo nayo. Tondũ gwitũ gwa kũmũramũra nĩ kaunti cigana? Gwitũ 14. Kwa wa kũmũramũra nĩ cigana? 26. Rĩu wĩra wao nĩ mũritũ. Rĩu nao makaga na advantage nĩo me thirikari-inĩ. Thirikari ĩna hinya wa gũthiĩ kĩara kĩu kĩraihu. Koguo ndakuonia already ndakuonithia maũndũ maigana ũna so far. Wa mbere atĩ andũ aitũ matiroya kura. Andũ aitũ marario marĩ o ngari igũrũ. Andũ arĩa angĩ mena kĩo mũno. Harĩa tũrarĩ tiho tũrĩ nĩ tuna voter advantage itũ nĩ yacoka thĩ na kura 100,000. Arĩa mangĩthiĩ moe battleground ici mo serious gũtũkĩra tũgĩtua Kamau na Kimani nĩ marega kũinũka kũrĩa Marara na Eugene. Ona igakorwo even worse. Ĩtuguo itu matha marakorania itu andũ mangĩthiĩ Kakamega mathiĩ aggressive rĩrĩ mathiĩ Bungoma mathiĩ aggressive rĩrĩ mathiĩ Vihiga aggressive na Trans Nzoia rĩ na mathiĩ na Mount Kenya area cia Naikuru rĩ na mathiĩ Ukabine kũrĩa gwa Kajiado aggressive rĩ igana rĩrĩ tiatuka mangĩ matatũ mana. Mwesh Gĩtombe tũthomerwo matemo ma mohoro no wakalura wanyu nĩgetha rĩu tũthiĩ twacoka rĩ tũtikoinũka rĩu tũcorere rĩrĩ ithabu rĩa thabarĩ ya 50% plus 1 kũrĩa rũgongo arabu bearing this in mind ndoke ngũria atĩrĩrĩ Mwesh tondũ gatiba ĩkoragwo yugĩte atĩrĩrĩ nĩguo tuĩke president no kinya ũkorwo ũthurĩtwo nĩ 24 counties. Yes, 24 counties plus 1. Yes. Aya ici akĩrĩ 21 men. Ono mahete county ciothe mũgwanja. Yo nĩ ndĩreti njega. Sawa, nĩ wona twacokereria na nĩ mathabu ũmũthĩ nĩ mathabu na mathabu Moses Kuria auga no feelings ũmũthĩ no feelings. We mathabu maku harĩ o rĩrĩ mahana atĩa? Aranĩria naniĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩũria Moses Kuria angĩkorwo wĩna nganja o ciothe na mathabu marĩa aratũtarĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ona twacokereria kana handũ twahĩtia no ngĩgua handũ twahĩtia ikia kĩũria ihenya tũcokie ona twacokereria twathomerwo matemo ma mohoro nĩ wakalura wa nyũtũ. Nĩ twacokereria na tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ ikereka rĩa mwanya tondũ ũmũthĩ tũraithĩrania mathabu ma register ya aikia a kura na nĩ twathũrima ũrĩa wĩyandĩkithia ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na twĩna mathabu Moses Kuria. Mheshimiwa mbere ya tũthiĩte na mbere rĩ he mũndũ ũretĩkanĩria nawe wĩtagwo Mwarimũ Kimani kuma Naikuru arauga twĩna constituency 4 tu itarĩ cia nyũmba ya Mombi out of 11 gũkũ Naikuru. Ũguo akauga tick ni count ni swing. Yes, the fact that tito ciothe roga iti gwitũ MP etagwo Tebol MP wa South etagwo Mutai ucio getagwo Ndariko netagwo ũrĩa North ya kure Soi kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Gacoberi
wodi cigana na hau citagwo Wasege cinaku yani andå na iguru makiri they know what I'm saying. Good. MP wa Nakuru West ti Mungikuyu etagwo atia etagwo Arama wahĩtũka Kaptembwa ũrie Mũkonyoru na kũu kuti gwitũ. Yes. Good. Mwarimu Njagoni rĩ nĩ arakenio mũno nĩ mathabu na aroiga atĩrĩrĩ nĩma ũmũthĩ tũtigekĩre feelings. Feelings ciake mathabu matheri. Feelings ciake handbag na ngoro nĩ yakũhũra thakame ti ya wendo tweherie mawendo. Good. Na Stella Njeri kuma Ngĩnda Mũgoiri onake aroiga mathabu na amwe marauga ũguo nĩ ngoragwo njũĩ mũno atĩ nĩ andũ a one term gutiri one term na no maroiga atiriri twi ruriri rumwe tutiri twekora hau ringi twi andu amwe ona ko ni one term yo ri kamatara fatani mathabu mau ona ko ni two term kamatara fatani mathabu mau anyway please good thoma igire tu igire tu ndareherwo riu giki kinene giki ndikionaga na kamwe kangethe riu giki kiroiga njitagwo Tabitha kuma Muiga Kieni ni ndetikania na Muhesh Kuria 100 out of 100 tondu kwanirira muno tikuo kuhunjia na kurarama muno tikuo guthamaka nigiaga gauru kangi no ndahonokire na ndiki neno ya mwisho ya Hai Waweru hiyo hesabu ya Moses Kuria imepotea nigige kuma Nyadundo ndakiuga ni iriku yake njega no tutirike mweta kanya kamukau wega good Nyadundo ni kuri kwaja ni ndiwe niko mure tigiti okay toko enda kaugi kangi good riu ni twarora mathabu uria maikaire yes barabara iria koragwo iri ya bata muno ni ya 50% plus 1 yes ihana atia kuringana riu ni riu again Waweru twethe handbag na dustbin to KFK feelings etugo riu twareke maundu ma uria kura iria njeru ciroyo yes nigetha gucokeria kuria giaku ri andio kana karo wajira wa karo ni ratokera screen ndina mathabu maku niguo ngora twambe turore riri kura ici njeru ri tuciogane na iria cia tene iria cirari kuo yes before githurano giake ya 22 tuongerere icio njeru coke tuongerere kaundu kangi Waweru kura cia next year yes ito tuguthi tucikorekete oguo naga gaina ndaratua na ihenya tuguturi guku tuge IBC ngihiti target ciake yes cia mwaka uyu in 2.5 cia mwaka uyu 3.8 mbere ya githurano na azimu nginya amethutha ni magwika atia ni magukatcha nginya Murang'a nginya azimu ni magukatcha ri tugarikie tuhana atia tugithie githurano kuri registered na again turore turnout iria historical yes ya historical itu ni riku ni 22 uri andu mayumiririe itu kwandikithio kura ni undu umwe na kumira kumira ni undu ungi niguo yes ngutware mathabu mau tuthie riu mathabu mau hau niho ngwiciria hari ha bata muno hau niho ha bata na muthikiriria na muthikiririe tugire gwitu ni kaunti cigana gwitu tugire ni kaunti 14 hamwe na kazi ni citu yes na thoni na rata na makuja Nairobi haya kaunti ya Meru andu ame andikithitie kura mbere ya voter ino tureka ni andu 772 yes tumongerere 87 ni mwaka uyu ogo ni makomiti target maiko mario thutha tukuonete na tumongere 132 mwaka uyu ungi koguo ni raikire mangi target ciao ciothe ri ndiga ni makai tondu already they are doing poor ri makona magana meri matwendi etugo no makongera magana meri matwendi magena 992 wanyita magena 992 tama turekeria hau Tharakanithi meka mathabu mau mothe tondu umothe mena 231 mbere ya kiarikithio giki gikuo mahiti cia mwaka uyu na mwaka ucio ungi marikie mena 298 tuthie kuru gwitwo Embu manjie mena 334 marikie mwaka uyu ungi mena ki mena 429 niguo na ureithie athoni anyu aitu kuria Kitui mena 532 tutari turakura mandikithie angi 151 marikie meke 684 wanyita kundu gugwitwo Machaku manjie me 687 marikie meke 883 Makueni mambie me 479 marikie meke 616 riu maundu mothe mokite magirite kwagira Nyandarua mambie na 361 marikie meke 464 tu hamwe kundu gwitwo Rware Nyeri twanjie 481 na mundu ta wanguku ni ajuria ciuria wanguku ni wetera ndikie mubango no wanguku tutiranegena 481 twambie hau turikie twiki 2618
tuthie kuria Kirinyaga twanjie 376 turike twiki 483 itwaciumite maundu ni mega na ti mega tu ndai kuonithia itia kuonithia andu matirayandikithia Murang'a ri manjie me 620 makarikia meki 797 na no igwa mari othi koguo ni andaikire magakinya hau tu niguo nithirie no hendu kuru turagithie tuli guku we nogete kunjita asa tuli guku nogete kunjita na dinogete ni guikara thi no guikara thi no Kiambu ri turaje tu 1.275 tukona kura milioni na gwathi uria kwagi ni guthie ri tukarikia twiki 1.6 twi hamu kuru gwitwo Laikipia ri turaje tu 263 tukarikia twiki 337 tuthie kuru gwitwo Githii tuno cousin twaje tu 637 turikie twiki 818 Nyamira twambie twi 323 turikie twiki 415 wanyita registered yes no ena maciuria gure wabe ujokeria twambe turore toto tha ici ka twambe turikie kundu guothe reke twambe turikie toto eno ri ni kuga makarikia kwanyu na athoni anyu muna registered 9.4 9.478 twa active na tutira active kuringana na maundu mahana wanyita twi hamwe ata cito milioni kenda na ndauga cito hamwe na Ikamba na Githii twi hamwe yes riu ari icio ri tore kanyamu kangi aria makaimira wikia kura ni ariku turnout ngura gutarira uria kwahanaga meru turnout yari 66% aria maimirire kuikia kura 2022 Tharaka Nithi aria maikirie kuikia kura mari 70 Embu mari 67 Kitui mari 63 Machako mari 60 Makueni mari 61 Nyandarua mari 67 Nyeri yari 69 Kirinyaga yari 69 Murang'a yari 69 au no twari jagira Kiambu yari 65 Laikipia yari 65 yes wanyita urogo to Kisii yari 64 na Nyamira yari 65 yes twazi mugutigacenjie ito ndo kumirio maimera gio gutu ni ona ndo makimero go tena fujo asa marakara maria mena mo marakara mo iguru ria tongoria uyu ndirarega marakara na by the dra he one times yothe dra mai yothe donation dra zimu na kuria na kimani wejo mama ikiria one time dra mai yothe hata na cheji mathafu ni mako tio nemwe ona kimani wejo mwa othe dra zimu makaikiria ki one time dra mai yothe na dra zimu tana uti akoro hana uguo koguo kayuti 14 ri sikaruta ndoigana kura 14 milioni cigana turnout wa apply turnout ya IBC riu yo roka 6.2 tandika handu tosi park nego nanga handu jikita emotion acha tudatu atina emotion tudatu oria kwa imedio ngo gweka atia ukaimerwo nginya ndatuka mundu generous ndaiga andu makwiyandikithio ya IBC tarite o kimyaga wega twithi already nona ndimuhete ciothe ndamuhe ciothe andu ama feelings ndamuhe ciothe kinya yake mano icungwa mwoka naki 6.2 million 6.2 asumite turnout to yes one kwina marakara mwana omwe no mwana uyu ungiri turioka magira nani to balance hora marakara bazas kamagira turona marakara ati ari butina barathi icio cigeka atia cika balance marakara mwana omwe kamagira mwana uyu ungi turu mundu tai na barathi na tini ndireiga ni history onanitie utai na barathi hau tuwe dereva tuwe makanga kamagira itia kiurie ngari anengero ciake athie kuria arathie kuria kiria-ini arathie kuria tugeria kuria gathubu no no curu kamagira ni atigwa turu matigena tio mararogota fea tio mareka atia
anyway ndikora kwaria tuthi mwena uria ungi andu aria angi so ino twahuthira 66% turnout average turnout tutirahuthira average tuhuthira o county yao no ndiga atiriri niguo tuone 6.2 million yoka 66 yoka 66% on average hari county icio hari county iria na tiwe waiga ti wanyambura ni history niguo ino ni history uria maikitie uria county ici ciaikitio niguo haya tuthie kuria kwa andu aria angi Mombasa ya ina 641 marikie meki 360 marikie me 824 mena 641 makarikia me 360 hapana 360 ni after turnout before turnout ni 8k 824 yes etugo yes kware mena 328 okay mena cia kuri 421 okay 421 register ya uria gaikara it massive na nigo massive already yes nigo oni mara hita getiria ndago ntugo tu muneta ukavere Kilifi mena 588 makarikia ko 756 Tanariva mena 141 makarikia ko 181 Lamu 81 marikia 104 Tanariva mena 181 marikia 233 Garissa mena 201 marikia 258 na ugo makirete already percentage yaigana kozi acima ko maiguru makiria wajia makakome 207 kwa bereria marikia meke 266 na ugo already mara hit icio cia Mandera mena 217 makarikia ko 278 Marsabit mena 166 makarikia ko 214 Isiolo mena 89 makarikia ko 115 Turkana mena 238 makarikia ko 306 West Pokot mena 220 makarikia ke 282 Thaburu mena igana ya Jomo makarikia ke 128 Waziringishu mena 506 makarikia ke 650 Nade mena 406 makarikia ko 274 Baringo mena 281 makarikia ko 274 Barigo 361 yes Naroko Makari 398 makarikia ko 512 Kericho makajia 428 mena 428 marikia ko 550 Bomet mena 376 marikia ko 484 Busia mena 416 marikia ko marikia 535 Siaya mena 533 marikia ko 685 Kisumu mena 606 marikia ko 779 Homa Bay mena 551 marikia ko 708 Migori Mugoiri na tuatiri me 469 makarikia ko 602 yes icio ni kauti mirongo iri na cigana mirongo iri na ithathatu mena combined voter strength yake 11 ya 11.042 wekira turnout yao uria maimirite na menya ndenda turore turnout yao sababu turore turnout yao Mombasa mari only 45% 43 general election yes hari ari mari registrate hari ari mari registrate aria maimirite wikia kura matiakinyite atano turaiguithania imagiukira nugo mena space nene muno ya guthie kugira mataikitia kura yes kware 54% no maimiria wikia kura inyi mukimara 79 kuria maimirite 54 Kilifi maimirite 49 only less than half Lamu mariki turnout ya 68 turnout ya Lamu ri niyo ino yari 62% 68 yeah 68 Lamu 62 Tanariva ni yari 68 Lamu yari 62 Nonyita na kuni kula ni mpeketoni andu mai wito mpeketoni moina makanga rumu na kamagira katire thina Taveta mariki Taveta turnout yao ri 64 niyo yari 64% Garissa yari 55 yes ore maiguru kurugwito Wajir yari 66 Marsabit yari 70 yes Isiolo yari 66 Turkana yari ki 52 good Ruwa yagire 77 Ruwa apply kuria oria maikitie kura oria twekariria ringi oria twekariria ringi mena cigana aya iroka 7.3 million science kana emotion science ni mathabu na turnout ino ri ni 67% yes ina wale arege ni 6.2 hena difference ya milioni imwe na ngiri igana rimwe 1.1 mebere itu na 1.1 tutakorora maundu meri wa mbere tutakorora turnout yao yari ki yari thi turasi mugikana ithi na matikiohetwo moko magwika ati otoguo na hari voter registration ri no makome bateria nwanyita iyo ni fact emwe wa keri wa maitho tu aki twaruthiomi
already nä monanetie bidii harä voter registration o bidii ä mano nä harä voter registration nayo magatranslate harä kumä ra kä wĩkia kura tårore battleground ihenya ihenya nä ndå wa mathaa ihenya nä å ndå wa gä tha battleground twä na må gwanja tå gå thiä straight tå thiä straight Trans Nzoia tå tä kanä nä battleground marambia me 398 marä kie kä marä kie me 512 na igå rå tä nä 1 million na 54 igå rå rä marä kie me kä 1.3 machivu na matigä kinyia tå ndona itherå rä rä na ikuru nona itherå Kajiado marambia me 463 marä kie me kä 595 Kakamega marambia me 844 marä kie me kä me 1 million makinya 1 million for the first time yes na igua andå maraiga Vihiga marambia me 310 marä kie me kä 398 Bungoma marambia me 646 marä kie kä marä kie me 398 na Nairobi ya mwico iranjia 2.4 iri kie kä mita ithatå mita ithatå yes Nairobi tukibira nä draw ya mundu wothe yes mutino waero wa nyamba okay tugithii na turnout turnout no akemeona yarä 60% 60 koguo on Guo, average koguo kura iria cikaimira kuu nĩ cigana 4.6 4.6 cia kugayano either way yes niguo nĩ 4.6 na already arĩa me mbere itu na million mutino tako kwa Baruya ni ndikuga Naikuru ndikuga Kajiado ona ndikuga Nairobi mutino ni Bungoma na Kakamega na Trans Nzoia na Vihiga andå angä mathiä moya advantage tå rä a marekire marava so but nä wega gå thereria mweroreria atä mathabu maya maku wa mbere assumption nä atä turnout ya 2027 igakorwo tondå gwitå andå mangiumä ra ithabu rä rä nä rä a haragana tondå turnout itå rä yarä 66.2% na rä må gä thi na må ndå å ngä na wa kerä so må ngethanä ro å ngä hota kå iguithia toguo mathabu nä macenjia må ndå gå kahå ra nake å kacumu gakorwo ekä å kacumu nake akorwo moko kana mwana må gongo ithä kwä ra må ndå na gwake o må ndå anena må rango-inä wa nyina guti må tene må rango wa nyina wa kå rä rä ra so what are we saying here ito twakä rä kia mathabu mau na tårania ici 4.6 no ciåke draw na hatarä na ici na nginya 2 term no moe more than å rä a tå ramahe kana 1 term no marä njä te gå kå ngä koguo atä tå rä wä ho tå tirorania tå tira doubt tå tiragucanä ria mathabu tå ragucanä ria å rä a makå rä two na å rä a andå magwä kana må tå gä thiä na mbere koguo rä niä å rä a mathabu maya maranyonia rä no ä yå it can go either way tå nä factors ici ciåke mwena å yå na å yå å ngä hau tå rä aya angä me mbere aya mangä gabidi å guo wa gweta nä å ndå wa mathabu rä na tå tä kä rä gå tå rä tå rä o gå kå nä ngwenda tå ke thabarä irä cigana ithatå kana no nyende tå kä ra ihenya tå kä rä kie no ya mbere tuone kana nä wajivire tå nä ndigaconoka tå ndiraconoka ndä kå conoka tå nä mathabu njä kaga nä ndä wa literature na poetry so kä ratuonia atä rä rä wawerå wa Nyambura atä gä thurano gä kä rä tå tirä na advantage å tå recira twä wa kerä he å ndå å ngä å ka makabira maya mangä mothe wa gatatå ä raciå mtu akorwo na candidate kä wa opposition omwe koguo gä matikä na må ndå wao koguo gä matikä na må ndå aka maragucanä ria kaunti 26 maragucanä ria icenyu 14 no abere tå tina å rä a å gathurwo tå kamå rathima nä twetä kä ra rå rå itå yakä nä kamagä ra sisi kamagä ra rä tå tirambagua nä ambiria å rä kå nä ndereba å rä kå kana nä kä kana nä ikanga rä rä kå tå tirambagua matwa ikanga rä rä kana rä rä ngä kana kä ithuä twä kamagä ona kå rä a rathi ngari rathi nä kå ihå atokorwo tå karä ra å rä ngä tå no wawä ka atä a no wakå ihå no wakå ihå ria so that's another major assumption atä andå magakorwo mekä me kä ndå kä mwe no igua ona me kä mwe ni ndamahe ciothe nginya yake manu waicongwa kura yake ndamahe acio na hå me milioni thutha tå tathire kå rä a kwa battleground gwa kå rwa na battleground å ngä ndora wega onawe wa werå å rore Kakamega ihå na Bungoma nake naki ndä ratå bä ba å guothe na ä no nä thirikari empower ndä rambä rä ria wä ra ndä rambia gå kå ra naki nä wakä mbere nä wonire kå rä a maraba nä wonire kå rä a kå ngä
So na ndiriga ati wanta matigicida ndinaiga uguo ni mundu akanje ngo ndaiga ndaiga no githie mwena uyu kana mwena uyu ungi na ndaiga ndo yangi ona matire na mya dereva wao no na makanga no na ki Sam Toto ya maundu mau mothe tutikarwe bure andu a nyumba ni ndi mwire ta ndungata yanyu ta mwana wanyu ta mundu we maundu maya tuduri ciwari niki mwatihania ki mwetanira magunzi niki mwaruma na niki no wicua na ndetha tukaiguirwo ithuothe nindakune mathabu mbaya nindakune agutai na emotion na nikire ndenda gwika ndenda kuga no kahota na no takahota ni mawaro anyabura nethe ne kanyaga ka ukahandaithia andu ituma tutikae kwenja irima ria itura iriku muno tondu no karingira na ndu no waguteithia rucio na hata kuoneka undu mundu agacinda ndiraiga no hata ina kura ona ituki ona emwe oke na kisirani Kanyau kevatari mwe no gaguteithia kurora irio kana ni ndoge tutige kumena na bure tige kurumana ti mundu witori ungi mundu thina thikaniririe na ni njugaga siasa wa weru ti multiple choice ti multiple choice ati ogo ni right B na C na D C wrong ino ti KCP my friend anga KJC anga mdo githiro wiki no githi either way we no athi wa weru waru mwaka wanyitu na nyuwe mutiwe no weka atia ukahotana ni kizire kamagira maramena na niki na othe ni kamagira na kia muico na tondu wanakorwo hana andu aya kwa ihinda iraya ri uguo mathabu watwikira mahana kwina hoteke kuona uria ugacinda no agacokera uyu ungi kumunyita guoko tondu ni witi andu gutire mundu witu gutire who knows maybe you are right tuthukene tu safari igiri itu ni ya Uhuru ya handshake na turona no gia Raila na Ruto toko ni makagirana no tutikae turuwe no kagira ngiri tutikaruwe tutikamenane na tutikaikie matumbe maitu mothe kiondo kimwe tondu uria gugathie na rimwe Kanyau ri no gagucekereirio kana ni njikire ki thumu ndiki na kuo irekia wadikani undu umwe abe joge mwera heri muthuri umwe I want to say sorry to one man kurigana mathabu mau ndathoma no gudenda kuga wendo witu uri twayo ni kwendana he mundu twagianire nake muno ndari mubunge wake wetagwo Mugathe Uhuru wa Kenyatta ni gwiciria he andu twahiteirie Uhuru to ni ageragia muno no acio ndathoma me hamwe ni ageretie muno acio matikanoke me hamwe ni ageretie muno ona BBI ni ageretie aya na aya matigeke atia matigoke hamwe nigetha gikuge coke gwika atia kuhitukira gatagati with wisdom of hindsight gicoke maitho na thutha muthuri ucio he andu onete nduge sorry tutia guthikiriria he undu wonete hindi ya BBI niroka kwionania no njuge ta muthuri murata wakwa muno hete gitwe ta Rigathi wa Gachagua mahitia ti kuhitia matie ni gwika atia ni gucokera guthi tutakuhuthira this tutakuhuthira mutwe wake ndi mucokerie ngatho ndu wake ndukingi Uhuru wa Kenyatta ena tofauti muno na togoria twina guku ithui ndi umwe wao Uhuru wa Kenyatta ndare gweta turatumugiaga ndare gweta Kimani Waico mwana ritwa ndare gweta Moses Kuria na ritwa ndare gweta Ndindi Nyoro na ritwa ndare gweta Rigathi wa Gachagua na ritwa the worst angekire kuga hao wakora Murichagua ndare gweta mundu maritwa tutie kugweta na maritwa mani Uhuru ndare gweta mundu no ari muthamaki witu and I believe no muthamaki witu ndare gweta andu na maritwa ng'ang'ia uyu ahana uyu fagia uyu ki na ndu ni gutukarikiria ndakunithia wa weru number 2 Uhuru ndare biashara ya mundu muno ya andu itu ru ndaigua andu angi magathi maka mwanake ungi mumiru mwene muka witago Alba kuria miru wa mbere andu angi witago Francis Jogu ndaiguite mutongoria ungi akimugweta pride ya ciana citu iria twirereire cigatuika businessmen Uhuru wa Kenyatta muthamaki wa ruriri ndari agura biashara ya mundu to nake niwe DNA yake ni ya Mugikuyu na Mugikuyu ni wa gwetha tuti ndari agura biashara ya mundu number 3 Uhuru wa Kenyatta ndari aiga niwe muthamaki wa ruriri ndirona andu etangathite ndari etangatha ndari etangatha ithu tu muraga niwe muthamaki witu ndagitikira gwita Napoleon Bonaparte uthie kwena ni mutongoria wanyu ni muthamaki wanyu number 4 ona tukianaga nake
Uhuru ndayagire turute wira twagianaga nake nino ndakabara gatu andu agatu ni mugi twagianaga nake nino ndakaga thitima ndi ndona mundu ungi mugi kuyu uragire aria mewira marute wira please Uhuru Kenyatta tuohere no thomithia aria mari atongoria ruriri muoni ugimo ucio wari naguo umathomithio ugimo ucio na ndarikia hindi ngi ugiuka ri no witikire gugoka o huguo woka umuthi ndukanoke wi muteti ndukanoke wi one term kana two term no guo muthi ndigo teti muhes kinyo gikira kiremba uteti-ini ndu kiremba gia kuria ndikire sindiria ngatho cio manya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na ngwĩciria nĩ wataũkĩrwo nĩ mathabu kuma kwĩ mũmathabu Moses Kuria nginyagia kiumia twerekeire tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ yana hwaĩ-inĩ mwega njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.